andikithia mana kada nimeguteithia haria mangiteithia na murugamo witu twa kanithani ati ithuĩ tũbatie kũrutithania wĩra nginya na ikundi ta icio cia nakada tondu ithuĩ tũrageria guteithia mũndũ ũmwe nĩ tũrageria kũrũa na addiction tondu rĩrĩa andũ manyua na malega gũthiĩ kũruta mawĩra magĩa na ũhoro wa kwaga gwĩciria wega na nginya mental illness ithuothe tugiaga na thina families nicio tutungatagira muno ta kanitha na nicio icio iroka gwitu na mirigo miritu koguo riria turoigua andu ta nakada na aria angi makeana mitaratara ingigiriria andu mareve no tunyitanire nao muno ona nituga no twende nginya athuri amwe aria marekirira maundu ma ugikuyu na unduire muno tutwiretie tukamenya ati ciana imwe iria twina cio mathukuru-ini iratwira ciambiriirie kunyua pate-ini kana maundu-ini ma mucii kwao kwina mathiguku igekora ni inyuire riu riria athuri angi marauga kwina magongona andu magaikara thi makanyua nituraigua ndeto icio ta irathi kahurana na witikio witu na tukauga tutingienda murugamo ta ucio tondu ni thina muno angikorwo andu amwe magwa kari angi makamomora koguo tunyitanire ithuothe nigetha twake thie muno ku deal na the root cause ya mathina gukira ku deal na presenting problems tondu rimwe ni tuonaga mawatho ni maingi na mekuo na tutingithio na mbere na kuongerera mawatho na tutire turahota ku implement maria already twinamo koguo korwo twahota kufuata maria already mekuo nigetha tuhote kuhakikisha ati ni marahinga gukira guthie na mbere na kuongerera watho iguru ria ungi na nginya uria ungi urari ku nduri urahota kurorwo turore uria twekirire ri ni muhingo wa kuga ati andu mambagiririe kunywa njohi mena miaka 20 no mwe ithuĩ tani hakwa turi atungatiri gutiri njohi ithuĩ tungiugenyuo ona korwo kwahoteka ni njohi ininwo ona bururi-ini nigetha andu aitu mathie wega tondu andu ni manyuite njohi kana ni mwana kana ni mundu mugima gutire mundu wagirwo ni kunywa njohi tondu riria andu maranyua njohi to kurio ona thiini wa health ya mundu andu aitu ni monjete muno na mirimu ni mingi muno uguo no turie uhoro wa njohi korwo wa ninwo biu niguo wega muno ciana ko iranyua ndio miaka mari menyaga naki ya miaka iria mundu akinya miaka 20 no mwe tondu tutiramenya in fact watho cio ni muritu ona kumenya mwana ucio ena miaka 20 no mwe atika ni akinyetie ndungimenya tondu ngithio kuragia kirabu atwakinywa gatonya na kibandi koguo watho ucio ndikuona ukiruta wira